Ona bũrũri ũtarĩkĩtie gũcakaya gĩkuũ kĩa Ivy Wangeci, mũrutwo wa mathomo ma ũrĩgĩtarĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi, ikuũ iria iracũngĩrĩirio nĩ endwa gũtharĩkanĩra no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria. Ũmũthĩ Mary Wangũi wa ũkũrũ wa mĩaka 24 agĩkua kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Nyaribũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ mwendwa wake David Karũrũ, gũkĩrĩkana erĩ acio makoretwo makĩgucania kwa ihinda. Ũrĩa ndĩraiguire Mary nake nĩ shout marĩ erĩ rĩu hamwe, nĩo ndĩratiganĩirie ndĩracoka nyũmba ihenya gũcugurĩka, ngĩcoka nĩo ndĩrahĩnganire na Dave, ndahĩngana nake nĩrĩo ndĩramuoire moko igũrũ ngĩenda kũmũhĩta nĩgetha njione nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no araninga guoko ũguo na kanyamũ kahando ga kĩrĩa ga kahiũ. Na Mary nĩ mwana wakwa na nĩ ndĩmũrerete kuma ũnini wake, arĩ mũndũ mwega mũno na ndindamũcukĩra ũndũ mũru. Njũragano ĩno ĩgĩtabanio thikũ ithathatũ thutha wa Penina Wangeci wa mĩaka 30 kuma kaunti-inĩ o ĩno gũtharĩkĩrwo nĩ mũrũme ũrĩa ũrakũrĩkana ta Samuel Ndirango, ũrĩa wamũthecangire maita 17 ũtukũ wa gũkĩa gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku. Macio magĩthiaga na mbere, Naftali Kinuthia, mwĩkũĩrwo njũragano-inĩ ya Ivy Wangeci, nĩ akinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ, ona gũtuĩka egũthiĩ na mbere gũikara moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 14 thutha wa igoti gwĩtĩkĩria mwena wa thitango thikũ makĩria cia kũmũhũnga mahũri na kwandĩkithia ndũmĩrĩri yake. I further order that the suspect be taken to hospital at Moi Teaching and Referral Hospital, that is, on the 18th day of April 2019 and the 23rd day of April 2019 for review and treatment. Nake Henry Kipkoech, ũrĩa ũratharĩkĩire Naomi Chepkemboi thutha wa ndũgũ yao gũkorwo ĩthirĩte, egũkorwo moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ 8 ciũkĩte thutha wa igoti rĩa Kilifi gwĩtĩkĩria mwena wa thitango ihinda makĩria rĩa kũrĩkia ũthuthuria. Kipkoech oigĩte arendaga kũraga Naomi acoke erute muoyo thutha wa aciari a Naomi gũkorwo maregete kũmwĩtĩkĩria kuona na kũnyita itemi harĩ ũreri wa mwana ũrĩa magĩte hamwe, ũndũ ũmwe na kũrega kũmateithia kũnina ndũgamano yao ya kĩwendo. Macira ma erĩ aya makagwetwo tarĩki 30 na tarĩki 24 mweri-inĩ ũyũ kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.